Nyere u dina siuria kuri. Uria na ndugatigio na kivue. Jitago Joan. Na kejuwe de wa guku. Todo uikalite kuma 2004. Ona mundu okire last year ri. No Nairobi. No wa Nairobi. No wa Nairobi. Le kiori ale kiria ngwenda kuria ri. Peter Kenneth no to no kuigwa nie ni daigwite ni warugamite ni donete nie ndereirwo ku bahati aha ngathomera baha bahati ngathie starehe ehe ngacoka ngaruta wira guku o guku aha ona hingo ĩyo ndathiĩ kũrũgamaga ta ngari ndatuĩka mũbunge mĩaka ikũmi ndĩraikara o guku koguo ndĩ waku ndĩ waku na Nairobi ndĩrutĩte wĩra bunge ta assistant minister makambuni-inĩ cio nĩwe Peter Kenneth nĩwe Peter Kenneth ndũĩ marĩtwa macio maku rĩ tondũ nĩ njiguaga andũ makĩhĩngĩca makoria ena marĩtwa merĩ ma gĩthũngũ rĩ harĩa gĩkũyũ kana ĩtagwo atĩa rĩ rĩngĩ rĩu nĩwe no njũririe maitũ tondũ nĩwe wakĩheire marĩtwa ndakũheire rĩu rĩa gĩkũyũ hatirĩ nĩ macio merĩ ma certificate yakwa ĩhiana ũguo hatirĩ rĩngĩ rĩu rĩkĩrĩ kĩũria Peter Kenneth rĩ karĩ mũthũngũ kaniki noga tigono rali agikuyuri riu nie tikiamenya noga turali agithungu asa turali agitirali agikuyu eh leto agutire ritarikuria mwana no no aigwa nie ni dada study ton twaraniria nawe kwi marali go Peter Kenneth no menye atiri dali mubuge wa gishigo gishaki na dali ona leto ali ri na no bathurire na bali shigana ikeri Okay. Ndole to abotire leta kulia ke. Utire leta kulia mwana na ni uraimenya fiu ni uraiguika. Wewe waku theini. Yemi. Danaigua ni wikite gatanga. No riu noigua nie ti wa guku. Maudu maria danekira andu gatanga ri danekige. Ehe. Maria ingi nda gwikira andu a Nairobi ri. Meho. Meho. Tondu danona uria Nairobi yahianaga naigua gutari kuhinganira kwa barabara na ngari. Iya. No tuthondeke. Ehe. Hei kukwale gali siya kuro kwa garbage, mwato shishokia. Hei. Neguwa? Neguwa. Nonye ede kuwena ni da shokia maudu ishi wineshia buge. Decentralization. Neguwa. Kwane gali siya kuri mamu waki. Situa roko? Situa roko. Ishi wine. Hei. Kwa hivyo kahurae woko na adeyo kanedo aja. Neguwa, neguwa. Nonye ede kuwena ogeshi kukia buge kena adonyo. Hei. Nyudo wago ito, ole ambara ya kahuki. Okay. Magie na modern market. Hei. Nonye ede kuwena Nairobi yena mai. Mae maigire moragira agira ibi na maria mangi kateros nonye nda gwikate kuona tuna mai yeah ni darobire shukuru wakaju nonye nda kuona shukuru mashukuru makaju ni magashira andu matige gutwara ciana kundu kuraihu na kurai niguo niguo maikare wa ee tugithole kama shukuru tugodeke madhibitari niguo o hali ya mali ee tondu beho tigwa katugo aka nigu mathondeka makoro meme Nigeta atu itura ali. Ako ni Jericho ali. Shukuri ya Jericho ekoro eiguru. Ndo wa Jericho matuarage mwana. O mwana. Divitari ya Jericho ekoro eiguru. Matuarage mudure da kuligituwa. Ya. Nare ure. Itakene vini ya riku. Ye. Akieda au presidency. Leguwa. Aso kiri ya gebieku. Todu. Adu ni matu ile itua. Na nie diweshi ya niwega mundu arikia githurano arunduri agakoragwo no siasa areka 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 nga kuhe mundu uria wathurwo kamwe na akiarute wi wira ona kirikaniro dikuga there is a time and season for everything iguo niguo tiguo ni ikoguo dwathire dwabire kura tondu ndwa ndathire mabiashara ile mako okay okay no ni daragia maundu maria magireirwo kwario makonaini na uvururi ehe ako ni tarire west gate ya guthirwo ni dalidi ko ni digali sito cia shuma hili ya shuma ale ciora go ni dalidi ako ro ni horo wa ufisadi wa NYS ni dalidi no ni ni dawire digi aragia omuthe omuthe ya neguo okay jigwithia te Ikeda ukwela atiri, nye detayari kumutiradua na ilo mimi. Na noyo, niko kamwe kakale adira amada ina mahe. Dima nitereke, mira. O na ilo mimi kweda manager, mungu heta kumutawira. To manager,
Kani jongi hata kuruta we? Ok, hata kuruta we. Wapere kwa implement. That you need. Whichever way you look at it. Oyo we kuwole hatiri kedu wa implement it. Ogwe ni tuwe. Wani? Hautuwe na... Hautuwe hamwe? Eee. Haa, jubili hile. Eee. Tuwe kire ratiri. Rwano ugiruta we. We mwenyewe. Wabi otorora ni. Niho hagwe daji. Odwona shiole. We mwenyewe. Odwona shiole. Tura arwa na ole. Ya. Kumati yale obuge. Mare obuge. Torora ni. Ajireli ya hawa. Eh, todo gumo ele kireho ya mundu. Kireho. Utorora nili ya. Eh. Hawa. Ushoke odirikane. Mundu we kuota mtete wira ni. Ona keno ara hita besha mweno wa jubili nigeza. Aone kana mundu ulea week no atuuruo nigeza. Daka akaruga manana mundu week. Nebuo nebuo. Mundu week. Okay. No kauka history ya mundu li. Kona mwe ya adikite. Eh. Ona mundu wako hili hati kona mwe yoroji. Mwono ya buwe yole, lakini mwani kire yole ya kete na yole ya ta ya kete. Uti mwono taika udu kake. Ya, nale uri, mwono nake, ya nilituona kwea doma maruturuli wadoko ine na asio ni mataragu wano makaheo. No kwea ke mahatekere ili otufara ine. Ya ni mwono arasari ya, tiyo kuhatekere ili ono mwono arasari ya hako igira. At least yone mwono hako igira meza ine. Osio nake ongemwikate ndale thoko ine icio acio ndiraugire gutiri ukweherio nginya tugie na solution ya berere nigwirire o constituency ne rakorwo na tho thoko ya tiri nigetha tuone kana andu no magie na makao mega ma kuhurira biashara andu acio a thoko cia huka andu a nduthi andu a taxi na andu a matatu ri they are very big stakeholders. Na on a solution to weather now. Na tu yole tu ngeka ha amwe. No di geda umwe wao eherio. Tondu amwe herio ni thina watu ara gwake mu. Watu ara gwake muci. Ni tondu ni ake aga haku bitake ya kuri. Haku bitake ya kuri. Le uri. Oke jigwithi ate akaundu ka muiso. Ga kura yako. Ni uri geda ukwira ri. Ngehe iteyo cia kura yaku ri. Ni ukamenya washagurire mundu utagagucionora na yaka kutura leo that you can take to the bank na okay hivi niaji media niaji video ya kwenda kumenya okay ruko na hali ya nyuma na gati ali ni yehera todo hali yake hekuhitanaga muno ri ni kuligwa tiriri ulikuja ukakosa kuchaguliwa alafu katoroka todo ri wonado marora gi tiriri oyo woka uimero ri mweri karatu ni dadi kaga ujadomire gadeti ri kiri kiti adomia gadeti ri te kaga ri no higo o higo o higo yo rushidi o rushidi dokira niki ni siasa okay wa bere ni nestukire todo gwe ule ndimuonaga ngatiguo ndimuonire gwe nitsaye kamutukanini muno nanyona atari muthuri yani munene leo nie boto ino wako wali ne ngorigagwo utukwira nati kana ngumwajia hadi mwire ati kana kwambiria kunjuria ati ogwo niguo guthia muto ino wako urano ndimuhe tondu niajiguithia ndaigu uri aroiga na riu uri angwiciriti uhoro wake ndona ni mundu different na uri anyuma naguo mutwe tondu ndona ni mundu ungihota kwariria na ni arathikiriria riu koguo kura yakwa ni yake niko mwethera ingi nyingi.